Gukirete kieha itũra-inĩ rĩa Gaciĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, aikari meyũmbĩte tũtũtũ-inĩ makĩaria na mĩheehũ thutha wa nĩnĩmbĩ cia mwaki kũhobanĩria mũciĩ ũmwe na gũtiga ciana ithatũ ikuĩte na kamwe gakahonoka gĩkuũ ciarera ĩndĩ na nguraro cia mahĩa. Maya arĩ matigari ma nyũmba ĩyo ya gũkombora ĩrĩa ciana icio inya iraikaraga na nyina wao, ĩndĩ gũtirĩ kĩndũ kĩhonoketio kuona kĩrĩa gĩothe kĩrarĩ thĩiniĩ kĩhĩte na gũtuĩka mũhu. Hii nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie mutino ũyũ? Tuwezi jua janga hiyo moto ilitoka kwa sababu gani. Juu stima ilikuwa imepotea. Hatuwezi sema ni stima. Maybe kulikuwa ni candle walikuwa wamewasha na wakawacha. So kuanzia hapo sasa sijui juu sasa ni watoto watatu wameungua pale kiasi cha kutotambulikana. Mimi nafanya kazi usiku. Nitoka kazi asubuhi nakuta nyumba imechomeka, lakini sijui kitu gani kilifanya hiyo nyumba ikachomeka. Thitima nĩ cirorĩte na hihi nĩkĩo kĩratũmĩte gwakio mũcumaa na hihi mũcumaa ũcio hata gũkorwo nĩguo ũratũmire mwaki ũhanĩke. Aikari moigĩte nyina wa ciana ici ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Cynthia ndararĩ kuo rĩrĩa nĩnĩmbĩ cia mwaki irahobanĩirie na kũraga ciana ciake. Tuirĩtu twĩrĩ kamwe ka ũkũrũ wa mĩaka 4 kangĩ ka mĩaka 2 na kahĩ ka ũkũrũ wa mwaka ũmwe. Mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ wa mĩaka 8 nĩ arahotire gwĩthara. Hii Cynthia ararĩ kũ? Huyu ni msichana kutoka Western. Amekuwa na watoto 4. Ndiye anawalea peke yao. Hana mzee. Alikuwa na watoto wasichana 3, 2 na vijana 2. Unaona huyu mama ni vile kukosa kazi. Hana ajira na ako na watoto na ni single mother. So kitambo hiki tupatikane, maybe alikuwa ametoka kwenda kutafuta, saa tujui, maybe alikuwa ameenda kuona rafiki yake juu sasa pia ni mshamwezi. Tondũ no mũhaka ciana irie na inyuĩ na icarĩrio nĩ aciari acio. Na mũciari no mũhaka gatiga ciana tondũ ciana no mũhaka ikĩrĩe na inyuĩ. Metĩkĩre magĩtiga ciana ciao magacitigaga mamenyete ũrĩa hangĩkorwo hena mũndũ ũngĩteithĩrĩria ciana icio gũkorwo he ũteithio cingĩenda. Hĩndĩ ũyũ aikari a Gaciĩ nĩ matetetie thima mwaki ya Kiambu makiuga ĩrakinyire mwaki ũrĩkĩtie kũrĩrĩmbũka ũgacina indo na gũcũngĩrĩria hathara ya ikuũ cia ciana ici ithatũ na ukahora. Wakwe na ile kazi ya zimamoto ikuwe karibu na hiyo online, ukipiga ni haraka ina respond kwa haraka. Respond ya fire brigade iko chini sana. Hiyo nimetuma hii hata ingezima mapema, lakini sasa respond ya fire brigade iko chini sana. So tungependa wawe na response, kila mtu wawe na online ya haraka akipigiwa wana respond kwa haraka. Rĩrĩa ciana ici twarĩtwo mũnjara-inĩ ya thibitarĩ wa Kĩhara, ũthuthuria ũgĩtanywo kwambĩkwo gũkũrana na kĩĩ kĩrarĩire kĩrĩa kĩngĩ. O rĩrĩ mĩtino ya mwaki yongererekete bũrũri-inĩ na ciana igathiĩ na mbere gũthinĩkanĩra mĩaki-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.